nawe na ikereka ria mbere tugukorwo tukinyitanira na arimu tugukorwo tukinyitanira na Gicui wa Ng'ang'a ni mwarimu uritaite kana hurukite kana ndafundithia actively na tukiri na Dorcas Wanjiru nake ni mwarimu kure mwena wa Kamweja Teachers College turo tukiari horo wa kindu gigwitu ira muthenya wa ira urari muthenya uria ukoragwo ugikungwira arimu the handu ya Ruma muthenya wa World Teachers Day na arimu ni afata muno makiria na muthenya uyu ukoretwo gikungwirwo October 5 ni ukungwiragirwo na wa ucio ni undu wa giselectron ni andu megwitwo UNESCO United Nations Educational Scientific and Cultural Organizations mweri kana thiini wa mwaka wa 1994 kugwo miaka yothe ni tukoretwo tugikungwira undu uyu ni 31 years miaka 31 na ukoragwo uyu undu wa kuhe arimu gitio kumaona kuma appreciate na muno makiria gukorwo tugithingiririo kana tukiheo tukiririkanio importance kana bata wa arimu the handu ya Ruma na theme ya mwaka uyu tondu o mwaka ni gukoragwo na theme irari recasting teaching as collaborative profession kana gukorwo tukirongoreria warimu ta uri wa kunyitanira unyitaniri uri ukoragwo wiho tondu murimu ndangihota gukorwo agikiruta ari wika no nginya akorwo akinyitanira anyitanire na murutwo anyitanire na muciari na community at large na anyititemi aria makoragwo ku thini ya sector ya warimu itukwari horo wa kindu gigwitu nginya horo wa warimu thini wa bururi witu wa Kenya nigetha turore ona makinya maria tungikinyukia gutigirira ati ni wagacira uria gukiagirire na ngakiona ni ndeto ikiri ukite hire ria gire tondu andu megwitwo lecturers kana arimu aria makiri university makoretwo maigite tondu matikoretwo magikiroro gaka ni kahinda kega ukorwo na direct yo nigetha turore atiriri niko tungikorwo tugikinyitira kana haturogo mahakinya ni mwarimu ririkana mundu wothe ratwirorera nie nawe ko ni waingirire ni watanaheirwo gukorwo uthiete cukuru at one point ni wagereire moko-ini ma mwarimu kana ni wa nathari kana ni wa primary secondary haria hothe angikorwo ni watanaheirwo kuingira cukuru ni wagereire moko-ini na arimu ni mamoldaga kana ni mobaga andu aingi muno makagerera moko-ini mao atongoria everybody mundu wothe wi handu aikonengirie cukuru ni agerire moko-ini ma mundu ugwitwo mwarimu na nitukwaraniria na ageni akwa twenda kwira twina Miss Dorcas na tuna mundu ugwitwo Mr Ng'ang'a in the building na ikereka ria keri tuko tukinyitanira na Dr Clara Njoroge ni dental surgeon muthe tukari horo wa magego no to magego maika hakinya ni magego ni hakinya hari mundu wohanda kana mutumia muritu tondu riria wohanda ni maundu maingi muno macenjagia thiini wa mwiri waku mirire ni cenjagia hendu magia na cravings ni uiguaga mundu ohanda kaingi magego ni maumaga na ni uiguaga andu ingi mega ni madagia magego ndagia nda magego makwa nge ni maumire ni majiri kwenyenya ukaingia ni maturaga tondu rimwe ni muragaya na calcium na mwana na maundu mau matiganite koguo ni tukwaria atiriri uhoro wa kindu gigwitwo oral health kana utheru waku wothe wakanua riria mutumia arikia gukorwo akiohanda nigetha atigirira ati ni agitira magego make na health yake ya magego na ona kirikia thabari ona thutha ucio we na mwana ni magitiritwo na muno makiria we hakinya ni kindu gigwitwo utheru wa magego na maundu mothe ma involvaga kindu gigwitwo kanua tondu kanua niko waikoragwo na magego na indo nyingi muno makiria tugukorwo tugikiaria maundu mau tafari itu ni njega muno makiria kunyita ugeni twi live kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na tukiri no nyitanire na ithu na mutambo-ini witu wa WhatsApp no mbere ndaya tukimenya arimu itu magitarie atia kure guothe makiuma uria magitarie nigetha tukorwo tugikiaria na tukumenyaga ladies first undu witu Dorcas no kwamba gutugeithia uhoro waku Dorcas wakwa ni mwega fiu yes karibu sana asante sana kura uma ni kwega gwito Nyeri gutina uru yes ni Nyeri ni kwa uma niko Doima oh wow na ni kwega fiu yes karibu sana asante and happy belated World Teachers Day thank you very much and I happen to have been gokoroma wale marahirwo kiheo muthenya wa ira oh yes I wanted to hear get out of here
ndirahetwo iheo maita merĩ kĩmwe kĩrarĩ international nĩ ũndũ wa gwĩka wĩra mwega wa mentorship ya youth na kũma coach na kũmateithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na kĩheo gĩakwa gĩa kerĩ kĩrarĩ gĩa Kenya the national award so ndĩrĩ na iheo maita merĩ ndĩna ikombe gwakwa maita merĩ na ikono wacikua the international award na kĩu kĩa national award ngaikena mũno nĩ tondũ wa gukinyukithia ikinya riu thank you sawa sawa muraheagwo iheo ku turaheagĩrwo gũkũ Kasarani gymnasium kũu nĩkuo ũtongoria wothe wa gĩthomo kuma cabinet secretary the PS CEO wa TSC the acting secretary ithuothe turarĩ kũu even our unions karibu sana and congratulations I don't monaga no mahuthagia ngoga no he kaundu ikindagira ati wira uria wothe uraruta ri ti wa tuhu on as much as tukimenyaga ruci ni wokira kaigwa ninge no rire mundu ngia notice akaiga ni wikite wira mwega niki cikoragwo injega muno karibu sa ufundithagia ku fundithagia thini wa college ya Rutani itagwo Kamwenje Teachers College kune kuo thomithagia mathabu nenie head of department wa mathabu na ngagithomithia nginya arutwo horo wa mikarire miega waina ka mwalimu wako wa mathari kwa muzuri mwalimu wako wa mathabu ni anyendeire maundu mega na ngituika mwalimu wa mathabu wonderful karibu sana Mr. Ng'ang'a horo waku ni mwega muno karibu sana asante sana nawe uma mwena uriku ni nyumite Thika itura ritagwo Munyu komo Munyu no ndugifundithagia currently ndirafundithia no he private school it's our Tania Kajiado aria kona baridi riu ni ngoretwo once in a while ngikarania nao ga mentoring the teachers na arutwo wale ule wathomithagia high school kana ndari primary school wathomithia miaka igana 35 years wow ru ucio ni ni tondu ni ndira ni akeria ndurite ndi ni othomi kuma 1983 1983 wow ni miaka mingi yabe kuhe mweki uyu umageithia haria camera number 3 iria muroranite nayo iria iharia umageithie eroreri akameme TV ningumugeithia hwaini wa muthi na ngeithi nyingi muno na ndimwire nigenete nukorwo haha ignoro ikameme na gacokia ngatho ni tondu ni gukungwira muthenya wa arutani uria urekirwo urarira mweri 5 na riu nigetha twire arutani ni wega tumacokerie ngatho o toguo maigua appreciation iyo kiu nikio kiheo kiria kinene mwarimu ahetwo ti mbeca ti maundu mangi ta appreciation na korwo mwarimu no aheagwo appreciation recognition iyo o hamwe na ciana githomo Kenya ni giguthie na mbere na riguthie na mbere na kugacira karibu sana hiyo ndo tutana rikadereti ni wendaga gutuika ni weceria no utuike mwarimu aca ndendete gutuika mwarimu tondu meciria makwa mari ni ndendete mathabu muno ni wendete mathabu ni nyendete mathabu akiona masters yakwa no ya mathabu ni wikite ka ni njikite na ngarikia ona PhD yakwa no ya mathabu na niguo hatura you could have said that so dada gwika accounting tondu he my cousin wiho wekaga maundu ma CPA na accounting uguo niguo ndendete so no miaka yo ya 2000 na late 90s tutia na weyathi muno akuga uria urenda ni kuria muciari okira agutwara so harakati ni cia gwika account CPA guku Nairobi my father akiona chance yakwa guthie college wa guthie warimu ngigitwara Kagumo Teachers College ngika diploma ya warimu riu ku niko ndagitukire mwarimu wa mathabu no kumo high school no ndendete mathabu tondu ndakari na no ndagicega gutuika mathabu magutara mbeca tiguthomithia no ni ukenagira wira waku nengenagira wira wakwa tondu haria nginyete muthenya wa umuthi ni tondu wa mathabu maria njikite tondu twakirora tene tugaga atumia matikaga mathabu riu with time ngigeka mathabu na recognition yakwa muno kumenyeka gwakwa muno ni gutuika ni mathematics specialist
rimwe ni involvagwo ni heagwo tumawira uguo ni KCD kumathondekera kurora mabuku curriculum na maundu macio so we wa mathabu tondu na gukuruga gutie na andu aingi ri igakorwo my selling point so negenaga ni guthomithia mathabu na ngakenwa ni tondu arutwo aria ndanathomithia makenda mathabu na makahituka mathabu shoka shukuru ne njokete no ona he unit me ndirahetwo ina mathabu ndanjirie kurira ndatheo riu fundithĩtie mĩaka igana miaka ta 17 okay uguo wina experience riu twina inyuĩ combined ucio riu ni mundu mugima muthuri ni njũĩ warimũ nĩ ũkĩte ũgĩcenjagia tondu of course we wambitie 83 na nĩ njũĩ nĩ wonete tuge mogarũrũku maingĩ tukĩte tũcenjetie especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrutani ũcenjetie atĩa ũrutani ũcenjetie curriculum nĩyo rĩu kĩrĩa gĩthomagwo subjects iria ithomagwo na system ya gĩthomo nĩ kũrĩ hĩndĩ yarĩ ya 9 4 iria ya CPE akwa yarĩ ndathoma mĩaka 7 primary ina secondary higher secondary kana kiria A level 2 years wacoka gathi university miaka ena ni kwari na kiria gatagati-ini ni kwari na A level A levels ya 2 years okay na niho ndekire privately ndikitie kuma secondary school na gathi riu training ya warimu miaka 2 riu ngigika A level kugo ni wagweta system ni wagweta curriculum na kugo gender ni system ni gicoka guka 844 that was 2003 na hiyo na ona marehi ona marehi ya masimu ona marehi ni macenjetie muno yes tukirora thimu iria inayo ya mwaka uyu ni kunyitanira tondu mwarimu ndangihota gwika undu wika no kwa kahinda karihu arimu ndio kare baikote bakigwa ta mararekererio no CBC ni tucoketie ithu aciari ni tucoketie riu hakuhi na yes gutuika involved niguo tari undu gucenjia especially hakinya ni warimu hendi arimu marekererio murigo wa kurutana reke njuge kwa thaa ici mwarimu wira wake ni gufacilitate hari maundu maria macenjetie ni facilitator that is now a facilitator mbere mwarimu arugamaga haria mbere agakwira hingura imabuku page ino neno ikaiwira uyu no uyu ndungiamuririe kiuria tondu ni wari the center of knowledge everything no thaa ici na curriculum retwo curriculum the competence based education mwana ni ore discover maundu make maundu mathomo na mauge maria enamo wewe mwarimu wira waku no ku facilitate so murigo kanyiha mwena wa mwarimu nake murutwo akoya percentage ingi nake muciari ria mundu okaga muciari okaga cukuru I remember na my father ngona ndamenyaga guthoma kirathi kiriku nyoe wanjiru wake secondary those nitty-gritties matiamenyaga ona admission number ongiamuririe ndoe nyoe mwana wake athomagira kundu fulani no muthenya wa umuthi kwina kindu kiretwo parental involvement na ni mura complainaga muno taciri ni murahaya wira muingi ina ni notice no tuheyagwo ndai Mr. Ng'ang'a wakirwo gethe gwacio tukuri na ni hindi wakinya ri riu ri turenda mwana amenye no ko ni ngwaci icio ri kuria ciumaga ameonago metha iguru irugitwo ekahia no with CBC turenda ahande athondeke tiri onoko ni mukebe-ini athondeke tiri ahande ngwaci kana mbembe amione igikura na kimiattend one kigethwo na aruge tondu wacoka kindu gitagwo nutrition and agriculture kwena the cooking methods one nginya uri arugagwo ugiuka end product on the table na menye the process ciothe ona kauta kuhanda ni marahanda taru mathukuru na ni njute ru mahema high schools maingi mariaga irio cia aria me migunda ri mariaga irio cia migunda kugo ni turakena no ni mugerie gutubacirira gura twari horo wa value ya githomo tondu twi mahinda kwina no withomithie na njira nyingi tondu riu nginya kwina online kwina YouTube no anyita no ni hari kindu kugerera system ini ogwo wa mwe ekaga
murutwo kana igucenjagia weta we wagerera through the system value yo ya githomo ri no turi nayo kana tungihota kumihimiza tondu ni uraigwa tari wanaigwa direct muno inywere muri akiriba kwanyu ni ku Mr. Ng'ang'a thika na thika wanaigwa mundu arikia kaiga nirarikire cukuru riu ni anegerwo nduthi athie nayo guku gatagati tukoneka ta tutari tutekagirira githomo muno especially ni undu wa biashara but there's something githomo gikaga mundu value tungihota ta ku-maintain value ya githomo ri bata muno ni tondu icenjagia mwiciriria mwikire na mundu agatuika noyo njira iria igugucenjia na eguteithie makiria ni tondu mundu tari muthomu na mundu muthomu ona maikarite wira uriku kana uriku ona korwo maruta wira wagite matuike makanga ni uro nda mundu ni muthomu tondu na minera ikarania na andu uria kwagiriire riu ungiona mundu muthomu no egwikarania na andu na nakimateaga ni undu ni afundithitio gutia andu othe na mikire yake ya maundu ni mitiganu tondu no tu instillaga indo ingi wihoke to githomo wihoke royalty maundu mau mothe morals riu mukona mundu ucio ni mundu mugima ungiringithania na uria utathomete okay also I feel like role ya na ne njui kaingi ni tondu maybe ithu twathomithagio ni de millennium nigetha tuone wira ni mwere na gacoka karia rais gukuja ni ugutama kio gwiciria kaundu kauga kwaga wira tondu muthomu nika meciria andu aingi muno gwiciria nikio tuigwa na ndathoma ri ni giaki no hiu karirikana ati ona tungiko turaruta wira minio kumira we opportunity ni na certificate ri ni nguguthukirwo kuri mundu utari no gwira tukiheriri value ria tuheaga arutani especially thini wa bururi witu wa Kenya tondu ni murutaga wira me am telling you ni murutaga kwanya toto nini tondu gatuika twara cukuru agacoka gakiaragia na kaingira gate kuga ona atia ni murutaga wira but ni turona hi andu ni no maraga kothi ya warimu ni marahimbiria warimu tondu ni mawendete are we giving warimu value ya agirire ta bururi wa mbere no nyambe njuge ati warimu ni urathie uhetwo value yaguo tondu miaka yari ho thodi akiriku hindi ndirakirituikite mwarimu hindi iyo ndigwa kundu mwarimu amenyeka ni ari ho tondu akwa pia fegi na kafoyo ka maguta kafoyo gake ka maguta matawa na gatheti ni moka makerwo bia cianyu itire iraingira kai horerai ugakiinuka rigio na fare ni gukombete nigetha ukagire mushara ona kuri fengi cia maingatire miaka iyo ito mayo kana gambuti na ndoro mundu awokire othe we na ciana kuwete nigetha na ciana kuwete nigetha moke ma withdraw bia eke shopping mainuke riu ni maroragwo muno makamenyeka rimu matire hitwo na ni makerehagwo uru no thuko ici ri hakena kamushara kega tondu na wakirora outlook ya mwarimu kuri mena tukari twao kanyumba kega no ni marahota gwika no marebanga tukiugia atiri ni mara appreciate na maundu mao magoka maroretwo ono horo wa ku appreciate arimu tu ndironire kwa turari kasarani muthenya wa ira arimu makiria magana mugwanja ma 14 ni maraheagwo ngerenwa o mundu field ni yake ukuri hetukithitie minisco kuri hetukithitie maundu megi mathako agacoach mifira gathie East Africa International uri ungi agathondeka drama presidential awards and all that ugu atwika recognized akagea na kamuoyo hanini no ni atiri tukiturakinya haria twendaga gukinya na no turagithie tukihoyaga thirikari igiturore na ritho ria tha igitwongerere kamushara na magoti ma turikiraga manyihanyihe njugaga he maundu tangithiguthukania na utongoria no teti health ya andu na urutani tondu andu othe magira moko-ini manyu mutongoria wa miaka 2030 gukari moko-ini ma mwarimu
taru na muthe guthikagiriria rĩngĩ tondũ hena kĩgerio kĩreko nĩ ikigerio nĩ nyingĩ mũno njohere rĩu nĩ kĩreko hena kĩreko kijesea na kũigua taru hena mwarimũ wĩna arutwo makĩria moria agwo no gũkorwo akĩhandwo hihi nĩ atĩa tũngĩka kũ improve tondũ twari horo wa collaboration mũciari nĩ aragĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ okĩrire nĩ agũrire bithi nĩ agũrire mabuku na nĩguo mena goro kwanja rĩu CBE tũragũra o mwaka matingĩtigĩrwo ũyũ wĩ thutha haya nĩ atĩa tũngĩka better especially anyitite mĩarĩa matuaga matua you know they are key decision makers yes mohoro wa congestion thukuru ri nĩyo ĩtũmaga rĩmwe mwarimũ anderegere wĩra ri akona tũtanarutwo ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu nĩgetha kũge collaboration ri namba ĩmwe mũnyiti itemi ũrĩa mũnene nĩ thirikari nĩ make irathi ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu grade 9 ri nĩ mageretie tondũ hena irathi makĩte no ti njiganu primary school secondary schools kũrĩa andũ aya megũthiĩ kũrĩa andũ angĩ na kĩa mũciari ri nĩ anyite itemi tondũ nĩ wakĩrehire mwana thĩ ĩno arĩa angĩ nĩ kũrĩ well wishers andũ amathomithia nĩ kũrĩ well wishers na nĩ kũrĩ kũruta mũranga tũkĩgwete ona ngoro tũtirĩ kwenda gũtuĩka so particularly nĩ kũrĩ alumni andũ arĩa manathomera mathukuru macio tũcoke no ngĩona andũ acio ũguo mararuta wĩra rĩ nĩ inyuĩ tũcoke na mũreka wega tondũ mwana ona mũndũ wanathomera kũu akaigua twathiaga kĩrathi gĩkĩ gĩtarĩ gĩthiminde rĩ na gũtarĩ thitima rĩ na ndiakĩra kĩratũ rĩ kĩratũ ndekĩrĩire secondary rĩ akagĩa na thĩinĩ motivation na interest ya gũkatuĩka tawe rĩu tũngĩcoka mũciĩ andũ acio nĩ marĩ tũteithanagia nao na ningĩ mwarimũ toguo Madam Dorcas auga nĩ marorwo wega tarĩu niĩ ndĩ retired na rĩu nĩ ndarĩa ka pension na toguo Madam auga arĩa niĩ ndakorire makĩthiĩ retire arĩa ndakorire me wĩra-inĩ ti aingĩ ũngĩrora Keri ndũngĩrora Keri nĩ tondũ ka pension kau nĩ kanini nĩ ũramaigua magĩteta kũrĩa gĩcagi na rete radio-inĩ atĩ tũtirĩ twaheo pension mĩaka ĩyo yothe na amwe nĩ makuĩte na kwĩna mĩrimũ ĩgĩũkaga with age rĩu mwarimũ nĩ arorwo wega tondũ ona irathi na rĩu ningĩ ona to kũrutana kũu nĩ tũruthiaga ũgakora kanitha-inĩ nĩ ũrarutana itũũra-inĩ nĩ ũrarutana tondũ mwarimũ wa mĩario yake ĩtuĩkaga tarĩ sheria angiuga ng'ombe ĩno nĩ njega yathĩnjwo andũ maugaga mwarimũ nĩ arĩ power fulani ona tiga rĩu nĩ thikũ ici tũthithie mwarimũ ĩrĩa ya gabayo noyo ĩrĩa mwarimũ angĩacemanirie nawe ng'ombe wehere bara mwarimũ ahĩtũke ng'ombe tene mbere ĩyo marĩega mũno agĩũka gĩtiribũ kĩu Madam athekia auga ũhoro wa kabũyũ niĩ ndarĩ ũmwe wagĩthiaga na Barclays Bank nĩ tũingatire nĩ amũingatire tũingatirwo no kĩbogeta na Standard Bank ciarĩ nyingĩ gĩtutige gũcigweta koguo mathĩna maya no nĩguo mũthĩ ũyũ rĩ ona mwarimũ nĩ ũkũmũhe gĩtĩo kana nĩ arutani arĩa ndĩrona they are neglected somehow nĩ arutani ya ECD PP1 PP2 aya na acio nĩo nacio nĩo metagwo teachers ithuĩ twĩtagwo Mr na Mrs teacher Jane teacher K acio na ECD what he kuri direct ingĩ tukĩari horo wa tondũ mwarimũ nĩgetha ũthomithie you need to be of course sharper kũrĩ niĩ mũrutwo nĩ njũĩ he mabũrũri I think it's Switzerland or something kana Sweden kũrĩa CBE yumĩte mwarimũ no nginya akorwo ena grade fulani gũthiĩ na igũrũ na nginya degree kana in that nĩ makoragwo matũngĩrĩtie mwarimũ akorwo akinyĩtie level fulani ani kana hena thutha kahinda waraga wagwae mwarimũ wa nursery mwarimũ wa nursery but which is dangerous tondũ mwana ũcio anajia gũtamũka ara na ero abundithĩtio nĩ mwarimũ wa ECD koguo nĩ toguo nĩ kũrora ũndũ ũcio wa in terms of qualification nĩ icenjetie kana nĩ tũkũrora bata tũrore na ritho rĩngĩ
reke njuge hĩndĩ ĩyo mũndũ akĩgũaga akerwo athiĩ agatuĩke mwarimũ wa nursery rĩ agathomithia ara na ero rĩ nĩ ciathirire tondũ thaa icio na nĩ ũrakora ta rĩu gwitũ Kamwenje Teachers College nĩ tũreka diploma in teacher education ũcio mwarimũ arateithio gũthomithia mwana wa kuma PP1 PP2 grade 1 nginya grade 6 that is the pre-primary and the primary na nĩgetha eke diploma ĩyo no nginya korwo ena C guthie na iguru tondu maundu ni macenjetie turathomithia ciana ici kuma PP1 PP2 maundu megi they are very sharp we are integrating issues to do with digital literacy mwana ucio nakingira nasa PP1 ni aramenya ku operate the gadgets odoko ni tablet kana laptop riu ikorwa wa kinyire form 2 ri mwana ucio ni wa mume so maundu ni macenjetie riu kwina then guthi mundu amenyaga mathomithagia ki mundu wothe ni okaga kero ukothomithia nursery ri hari rahingũrirwo so thaa ici kwina curriculum kwina structured curriculum niki mabate ni guthoma they have got 5 running activities mekire niki mabate ni guthoma curriculum yao ni established qualifications cia mwarimu onacio no ciroretwo but now the only little challenge twinayo ni ati wandikani wa arimu acio uri under the county government bado nduri ingira kuri national government marandikwo ni the county government some of them shikamariha wega some of them the counties no the early child the early years ECD arimu wao marihagwo ni county government so ruwa ikora ni kuri marama county sira mariha wega igika ko mariha wega igika macerithĩria mushara no turaki hope o thikũ cigĩthia ngagari ni mari kioyo kuri national government riu magitukagia training yao ni structurized ona kwandikwo ri twai hope ni makwandikwo ni national government nigetha ithuothe tukienjo mukoro mwirunguru wa national government ketwambe tuikirie tuthi na mbere na ndereti twari horo wa kindu gigwitwo ira rai muthenya wa gukungwira arimu ndui kana mwarimu wanyu uri ririkanaga ni ukaikara gukamutumira kanyamu kana kamwira ni arutire wira mwega na ithuothe twagirire moko-ini ma arimu kana ni primary kana ni secondary ona na mathi na mbere na githomo taruo noguo Dr. Dorcas agweta ona akeika PhD naki agerire moko-ini ma mwarimu koguo guthomo gitithiraga twambe tuikirie tugicokererie tuthi na mbere na ndeti ungikona kiurio giothe no uturie turacokeria ithuo kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Our future light on the African sky, yeah. When all the kingdoms fall, empire right on the African sky. Greet is Nairobi, this is the Nation of the Messenger, inviting one and all the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Taking the date and will be late this Saturday, November the 22nd, 2025. Get your tickets. It's going to be epic. Give me a one with the This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#.
kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Twacokeria ha thiini wa Kameme TV turari uhoro wa mundu wa bata muno thiini wa muturire wa mundu othe, especially mundu urenda guthoma na githomo ni njugaga ni kiega ni ndingirira kana I can't na imagine kana karia gaku ona kena hihi thina wa kwaria tondu karerete wika tondu tithio millennials turamba tukagia kamwe tugacoka twaikara miaka 28 tungikagia kau kage mwana ucio atwaragwo cukuru agacabania na muruta Mr Ng'ang'a kana ta Dorcas akamenya akiinuka gwaku aria tata iburuthi na mwarimu wakwira samuhe time thie kahora ona yonaga riria twatutiga haria tukarira ni tuoyagwo na tukamenyera koguo acio ni andu twari horo wao muthe mwarimu ukoretwo akifundithia kana akirutana na riu twari horo wa collaboration ni ate mangehota gukorwo magiteithiririo ni andu matiganite anyitite matiganite na ni wagwe tondu wa bata muno ati arimu ni marethomithia ni marongera githomo muno ya mageretie muno congratulations ni gwaru we uthiete nginya all the way no rukiga bado hena thina tondu wa kindu gigwitwo job groups ucio hi ni undu ubatara kurorwo ringi ni unabatara kurorwo nigetha riri ona tuhote ku encourage taru gicoka cukuru ndambite na diploma ngithie degree he mwarimu twathomithagia nake mwena wa Naikuru hindi twathomithagia Naikuru anjeria we ndoka cio kuoya roni uthie urihe bithi na ni njoya roni ru woya njake nyumba cia gukomborithia ukione kurikia degree yaku agakorwo arikitie ha rentals we kuona income ya more than 10,000 and which I will not get and true to her words promote after the 3 years ugeka interview ndonge qualify go shortlist ugeka interview rita ria kere kondo ninete miaka 3 like now kwena interview sheku this week and next week no eko job group ire uri ndunite miaka 3 o miaka 3 ndonge the interview ona ndore system itira gwetikiria weke interview na gwetha interview ningi to nginya ati it's not a guarantee ati ni uguthie gikiro kiu kingi ni uguthie gikiro kiu kingi growth ya mwarimu anathoma ikahora muno no athomire no tukiteta guthoma gwaku ri ni just for your own personal development kana satisfaction twakinya haria mushara-ini ri ni turathi na miaka 3 years in one job group you to qualify you gweka interview no weke kana wage gwiko no hituke kana wage kuhituka na ningio na thaicio na mararwa nginya miaka ya mundu no nginya korwo kinjire miaka fulani nigetha andu ni magikoretwo mari oingi stagnated riu kimeheheria ri ni marakirwa miaka so githomo qualifications cia mundu thaici kana kwa advance githomo thaici gitirarorwo na no twende kiro tondu andu ni mathomire muno arimu ni mathomire na no wega tondu wathoma ri murutwo nowe ithuĩ no ku benefit tondu the more na ni realize na githomo o ri uthia na mbere na kuthoma noguo otaga guthomithia wega undu ucio ni ukwenda urorwo nginyagia githomo ri to haha Kenya to regional ni global na development ire rathie na mbere sa technology iracenjia within a very short time taru 2 years ago maundu maria tuonaga ri riu technology ningi ni yambatite riu raigua kwi AI riu angikorwo ikarite ogicagi uria mwarimu na ndurathoma kwi maundu ma gukuhituka na kwi ciana kwi families is exposed sigiuka kugu challenge ndo koguo mwarimu ni encourage athome na athoma aka appreciate o wahituka kiranio ni appreciate ona ngoro ni promotion nigetha gakeigua ona no ende gwika ate tondu kwi ndi twakoririo uguo na arutani mathome arutani mathomire muno ni ndekire level ni ndekire ya Moi ndekire level na riu hindi yo ri level mundu munene muno riu nginyagia ukiuma riu P1
Ũgĩtuĩka S1 no yagetirwo ATS. Na nĩ njega. Okay. ATS 1. Ũndũ ũcio ũngĩrorwo no ũkorwo ũcio na remuneration mĩcara. Tondũ ciana icio iria tũrandithia nacio thaa ici nĩ ciana ci very exposed. Nĩ wagweta digital literacy onayo nĩ ingĩrĩtio rĩu curriculum. Yeah, it is part of the curriculum. Ona arĩa mũra train. Yes. Actually ndũbatiĩ nĩ kũrĩkia lesson ya muthenya umwe, one lesson ya 30 minutes or 40 minutes kũringana na kĩrathi kĩrĩa ũrathomithia uta integrated ICT. Kani nĩ chatũrĩ project na projector. Kani nĩ link ũrĩ matũmĩra mahingũre na computer ciao mone video. You have to incorporate ICT. Rĩu nake mwarimũ no nginya korwo athiĩte a step ahead. Some years back, hey, did that omithia private tano yo nĩ thirikari. Okay. Na mwana ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, teacher, nĩkĩ gĩtũmaga wa kuo nĩ Mercedes rĩ? Yethe na speed nene rĩ. Yethe na speed nene rĩ, seat belt rĩ, cigagũkaza. Niĩ ndĩngĩte Mercedes. Okay, sĩte Mercedes. Ngamenya atĩrĩrĩ, okay, yethe na high speed rĩ. Mecibi nĩ kukazaga. Aya ngicoka ngĩũria atĩrĩ, teacher, ũngĩingĩra ndege rĩ, nĩ ũheagwo kĩndũ gĩa gũtanuka. Why is it advisable you chew? You chew. Why? Niĩ ndege na ngangurutũki. Ukigugurire rĩu maũndũ mau mothe. Hĩndĩ gũtiarĩ ngugu, gũtirarĩ na ngugu. If you have not experienced it, you have not experienced. Rĩu my other subject nĩ biology. So ngĩthoma ũhoro wa matũ na balance. Na fruits ciĩkuo na balance. Rĩu ona na ihenya rĩ, ngĩmũcokeria ũhoro wa balancing. Mercedes rĩ. Mercedes rĩ. Nĩ ũkũrĩa magego hau mwĩre nĩ safety. Rĩu nĩ ũrabatara gũthiĩ another extra mile. Mbere tũrainvigĩtaga igeranio. Kĩrĩa kĩnene mũno tũrathiraga nakĩo nĩ Mwakenya. Even at the universities, yaithire Mwakenya na haha kana Mwakenya wĩigirwo ha. Nao nginya igeranio nĩ cia online. Kwĩ nyamũ iretwo ChatGPT, the AI. Rĩu ningĩ no nginya mũthiĩ an extra mile. Ta rĩu gwitũ tũreka igeranio cia NEC. Ici cia arimũ, cikorwo cia NEC. Na mareka na computer na me online. Ithuĩ tũrahetwo ĩno na nĩ cukuru tũrahetwo karĩa ũgekĩra kamera nĩ kũrĩ na system ndũgathonge ũikare hau nginya ũrĩkie. Yes. Rĩu nĩ mũkamenya nĩ program ĩrĩkũ mũkuoya such that I exit oima program ĩyo athiĩ gũsearch mwena ũrĩa ĩkahora rĩu arĩgwĩta mũke mũmũrestartĩre and there are the number of times ũbatiĩ nĩ kũmũrestartĩra. Rĩu nĩgetha ũgerie gũkambu kuma haha kĩgeranio-inĩ agathiĩ gũsearch answer kũrĩa kwa AI. Rĩu nawe mwarimũ no nginya ũkorwo ũrĩ more sharp than them. Mwena wa kĩrathi part of maũndũ marĩa tũreka kĩrathi nĩ akarora computer aga search information from there. Rĩu tuga mwarimũ thikũ ici nĩ facilitator. No rĩu computer ara search rĩ kwĩna TikTok o kuo. Na kwĩna Instagram na Facebook. Ũngĩarona football no mũrire ma search in your groups. Can you brainstorm? Can you search? Rĩu ningĩ no nginya ũkorwo ũrĩ sharp. Wone mwana ũcio nginya the facial expressions mũrutwo ũcio nĩ aracenjia kona era to Google ũgakĩmove. So you have to go a step ahead. Oria technology. Oria technology irathi. Yes. Nwaiga nĩ consultaga Mr. Ng'ang'a. Muonere wakwa homeschooling. Uhana atĩa tondũ nĩ he andũ matenda gũtwara ciana. Yes, nĩ ũndũ wa itũmi ciao itiganĩte and they are valid. One thing homeschooling rĩ ti ndĩngĩtuĩka replace ũhoro wa thukuru mũno. Gĩtũmi kũrĩa thukuru rĩ mũrĩ aingĩ and you can share experiences. Homeschooling no ũkorwo na mwarimũ nĩ qualified na ina facilities na nĩgetha ũtuĩke nĩ gũ-support. Nĩ gũ-support learning kũrĩa. No ndĩgatuĩke rĩu the main nĩ mwana nĩ ekũruza a lot. Tondũ no marĩgĩthiĩ kũhũra mĩbira. No marĩthiĩ kũina kĩrĩa nyĩmbo ici cia gwa cultural day mwathithia nguo rĩu nĩ tuĩke ya kũ-support korwo nĩ ngĩũrio nĩ support the education system na school ya rĩu the formal learning. Tukienda ũhoro wa collaborative no nyitanĩri, of course bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩ what do you call it tribes nyingĩ niguo ta rĩu niĩ nĩ aya mathomire
ruga yangu ya mama ino ndiraria no ni turona kaingi cultural tukiina ciana ikaithio kero kimathai uguo hi ni tugukinya handu turore in a certain region kana no tuhimbirie ugufundithania awa itawatia our indigenous icio ruga iria cio kana ya kuhana atia yes cie kuona thini wa curriculum irathomithio nginya thini wa primary kwina indigenous languages nigetha tukona tutire kurorana ati wewe mugikuyu wewe mundu tuhote ku embrace culture cia reingi cia andu aria angi na nikiona kwina nginya kindu kiretwo cultural day nigetha mumathai agekira shuka wake na kaina nyimbo cia wakirugaga mugikuyu nake agekira hangi nake akaina we even have irio cia mugikuyu irio cia kundu guothe nigetha ithuothe twacemania nawe umuthi gagukorora ati we jiciragia we akandu burithagia ndiciragia we ndwikaga atia so hau niho tukinyite nigetha tu embrace ande tariu gwitu college kwina arutwo makiria ma 580 ara marathie tumitaga practicum no niyo yetagwo teaching practice tene maratumwo to day school to our primary schools at the remote villages no mwana uri utai oyo ngethweri gya kuga sasa mwiritu cetagwo Achieng mwana kesho etagwo Kolil kana Remayan aguthia amenye gu communicate na mwana ucio nigetha nakio no uri urathomera Narok mugikuyu wanjiru uri urathomera Narok nake athie teaching practice kana practicum kashukuru kau ke hau uguo ore matope kana whichever ore whatever nake hota kwa nigetha ithuothe tuhote ku embrace na tondu tuthiaga turegaga guthoma languages citu na ku embrace culture citu no twathie nja ya bururi wonaga andu magitumana mareherwo bracelets cia Kenya ciondo na nguo ici taru rekurathio nyimbo ici rathie na kuu uguo aria marathiete urona andu othe mekirite riu mehumbere ya African tuka embrace indigenous our origins o twathie nja riu tutiende tu embrace age twathie nja twenda mwana ucio akure aki embrace ga culture iria ingi aina ke mathai aina ke jaruo nginya cukuru nigetha ithuothe tuhote gukorwo na Kenya imwe one Kenya which is tribal kono chipini ri yes golwe makana mworoto mwa githomo ri ni national unity kuturehe hamwe ithuothe yes na ku respect other people's culture oria mahana na githomo ni gicenjagia meciria yes na muonere wa maundu watiga ngikowe mugikundu kuhikania rimwe riu ogiku tondu magithi university mucemania ni mutukanire ni ukwana mugiku ni ahikia muturukana kana mucamburu riu ungikorwo ndurahota ku embrace culture ya andu aria angiri ugukorwo wina thina na national unity ni kwaga na no hathiaga ukona riu ri bara imwe ciukaga hindi ya ithurano na maundu ta mau ri ona mawira-ini na mawira-ini akatuthigandikangania corporations that are very counties igwa kaigwa madam nepotism marandika andu akipke even ministries na ministries handu ne hacenjo na only education can change na nigetha tuhote gwika atia tondu I struggle with taru ni mathomaga ruga ingi French ni njega muno tondu ni ona ni sikwanda nduraga mienene yaku ya mawira tondu na mawira mangi makiandika knowledge of advantage yes French ndarade na ruga kirigwa atiri faranja andu anga na guthoma language mukuru ni kuritu muno no tondu ici cia guku nicio twaragia ni mothe ni ukuma hahanja ucemanie na mundu wa western mukari uguo it's easier kumenya icio than gifaranja tondu afaranja matikiri aingi kuguo ngona hihi iko kwena undu ucio ni mwega muno ni mwega future ya warimu na hakinya ni collaboration thini wa bururi witu ihana atia reke njuge future ya warimu with the collaboration one kwena hope na nitagutari tondu now with the kwiha gutiramenyeka tondu riu ri arimu meja maundu marathi mafacetwo out tu mwarimu wekire P1 when it was at a certificate akondo kidonire biacara uka ku upgrade system irathie mufacete out exactly mundu ucio ni athomire na experience yake ndiramata it doesn't matter now aroka facetwo out riu tondu thaici tura embrace diploma in primary teacher education kana now primary diploma in teacher education ile rakuwa kuma PP1 up to grade 6 kuone jukumu yake esokie ne mundu acoka cukuru we upgrade uria mahinda marathi
Then on the other side nitura unaje kwa horo homeschooling then kwena nyamu iretwo Google classes taru neje cukuru ita na mwalimu wa Arabic no no Islamic religious education no tondu gutire ucio moroneka ri aramafundithĩria na computer na Zoom akamathomithia cukuru ciganona magathoma riu on as much as no tureke embrace technology ningi twakimaka tugakirigwo our future ona ningi AI uria twaturaka urathia kuona mwalimu wa mathabu na wa science hwaine prep nigetha akucokeria kiuria na agautatiririe formula eno ero atia tupa theory tupa theory no leo ukone mwalimu ni replaceirwo ni AI tondu rito collaboration kamira I beat around the bush collaboration yugete ati hihinyire thimu tene na AI amurehera go collaboration meaning leo ukone mwalimu ndarakioyo muno tondu all the information is still there no kira igiuga ri arimu matikagia guoya muno ni ku replace ni computer tari robot ici cirendia mikawa mwarimu ni facilitator no aribatarania no kiria kiho ni a keep abreast githomo-ini nigetha hote gucenjia with change tondu arega gucenjia with change then we will change kana ha na riu ni hau ni hori na riu mundu ni atwika ki irrelevant tondu ndwacenjirie so that is the greatest challenge kana iroithia riria rinene ngona hari mwarimu na as much as kuri na mathina ba toni juni maingi especially thukuru cia thirikari kuna mathina maingi ukinya guthomera rungu rwa muti na bururi ucio wina governor county yo njiguaga kwi counties cie thutha muno it's very sad na githomo giki giukite gikorwo gi equalizer ni twakinya hau ri ungirora thimu ya mwaka uyu ri irario horo wa collaborative nigetha riri we wakora governor no cio ngidareka ri hari undu ungika riu mwarimu ni ario horo wa alumni riu cukuru ndathomeire primary itagwo imwe na wakiri nyaga itagwo Muragara primary school ria ndathire kundakoria ciana ikinyaga tene no kwena thitima gikingi gia cukuru kinja ya in the compound no irathitire na tumatawa tutu so ngimobilize aratakwa tugika cukuru iyo irathi thitima tugithe tugikora desk ile thiko ningi gikora desk ile ciekuo ni iragwa no yethathomagira awa 1990 ngimobilize ningi aratakwa nitukurite ma desk makiria ma desk igana rimwe nigetha mwana ucio ngira kirathire aigwa eri comfortable gacoka ngamera atiriri mwana wothe ugakinya 350 ningamuhe kiheo motivation so macukuru maitu maingi nituma motivate okay for me ndima motivateaga na wakinyio noko ni max 350 ugithie form 1 ningagwikira shopping card tugaguteithiria guthoma riu with that one igagiteithiria haria nake governor tanagiuka o tukihupaga tondu ni njute yao ri we nawe uri alumni wa cukuru iyo ri ndugakirore twana twakwanyu tondu itura ria kwanyu no maroka kuhuhurira ngari ma guthoma so we still don't support aga in one or another mahote guthoma ugaikoro na ringi mwena mabuku riu no ukoragio horo mabuku maria wagura mwaka uyu matinduka mahuthe tondu we do not have a child of that other grade moyo matware macukuru-ini macio na ni makumateithia muno libraries the libraries andu othe mena itemi manginyita nda hari mundu mwingi ongerera county government ri agoni the issue no ndeke njuge ni teithitie thukuru nyingi muno na ciana nyingi muno mugikwa uga tuigananitio ni nguo gwi ciana itaonaga irio na githomo riu guthoma no thina mbeca cia githomo kabasari ka mwana araheo ohoro wa makame karuta wira munene muno na gwi kundu ona nginyagia ungikora arutani ona kienda ku advance githomo ni araheo ona support ya kiria basari nigetha ahote ku advance riu thukuru ciahingwo agathi university na kaheo teithio na marutwo matuka motivated at there is hope ni uguthoma we play your part leave the rest to God and the naru thirikari county na neno eki
igatika maintain actually rugo horo wa mwalimu is the source of okay mwalimu ona icegine ni ona tene ni etikiritio ni embrace to muno tani ruona ni tene dekaitu kanini tane menyo horo wa mathabu ri de primary ri ndenda hau gatuika mwalimu tondu the only place that you lesha you ashukari staff room the staff room wale kwa maya antwetego nyina gatere ari mwalimu na gwake gutianyuagwo ndufia no inyu ni muranywa ndufia muci gutu twanywa ndufia tondu mai matha na mai father ti arimu no kwa nyina gatere ni kwanyuagwo cai wa cukari tondu ni mwalimu na ndarirageria muno kunywa cai wa cukari ona muthe oni ndinginywa ndufia ona kungithia no I became a teacher ndikananywa ndufia riure so mwalimu ni onekaga karatu kega kanyumba kega gicegine kari ka mwalimu kaihiga ona tugithambia tugithe cukuru ararege tugithe tutare iratu mwana wa mwalimu okaga na iratu dasta njaga guthambia kirathi Friday na woka na kamurengeti kega marengire ndi marenga marengeti mehumbagira ki na ithuĩ nĩ gũcea tũrang'ang'ana kamurengeti karia kamwe so ko no tũhote gũkorwo atĩ mwalimu nake nĩ atuĩka role model like now niĩ nĩ njũĩ kwĩna arutwo kana nĩ njũĩ some of them are tuned in aingĩ ao mendire mũno gũtuĩka mwalimu tondũ kũrĩ manjĩraga atĩ maiguaga ngĩnunga perfume atĩ na ndiacokagira nguo that is why ndio ndathomithagia cukuru tagwo Ndũngĩri wĩ kũrĩa Naikuru manjĩraga nĩ matuĩkire nĩ makenagio motivated tondũ ndiacokagira nguo no ndikĩririkanaga nĩrĩ ndiacokagira nguo na ndanungaga wega onakorwo nĩ tũmaraci twaribira mbũrĩ so mwalimu ni encourageaga andu na I wish maundu no magire nigetha ona tukiota tukakimahenia ati walimu ni mwega na haria behind the tent no turanuguna no ground ground is different Tenga tukirekirio ngenda kwira mundu especially mundu wina ririria riu tondu ni andu ni tofauti wina desire ya kutuika murutani yes ni no njuge murutani ni call actually it is na ni nobo ũngĩingĩra ũrutani nĩ ũndũ hihi wa maũndũ mangĩ tiga passion na passion nĩ deep desire ya mwana ũcio tarĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndaingĩraga ona nyumĩte na ma stress na kũu ũguo na mathĩna tondũ rĩmwe nĩ ũkĩoire tũrũni ciana igĩthoma no wathiĩ wana twana tũtũ rĩ Ngai agagũteithia ũkona tũhana tũnyoni kanyoni gathamagia kanua iria njaganu igekĩra tũmahiga rĩu iria atwana tũrĩa twega atĩa ni ndona twana tũtũ ndera Ngai ndeithia ngathomithia na ngwĩre thukuru itũ ĩ kũndũ very marginalized no products citũ nĩ nene nyingĩ mũno twĩna ũmwe nĩ chancellor angone ũmetagwo wa academic Nairobi University na umĩte gathukuru karĩkũ na athomia atarĩ kĩratũ twĩna andũ aingĩ nginya arimũ a secondary ma principals arimũ angĩ na twĩna aingĩ gathukuru kau nĩ koĩkaine mũno product na mwarimũ agĩthomithia rĩ nguga etĩkĩre kwĩrutĩra ona ngo rĩmwe nĩ ũrĩkoraga na mathĩna rĩ Ngai no arĩũkaga arabu ũmenye kaũndũ kamwe wende mwana na mwana agĩra rĩ ũcio nĩguo wĩra wa mwarimũ you've succeeded no success satisfaction nĩyo kĩheo kĩrĩa kĩnene kĩa mwarimũ ta rĩu arĩa ithuĩ tũthomithĩtie ona tũikarĩte rĩmwe nĩ satisfaction wauga twĩheo kanyamũ kanini ciana nĩgetha encourage arĩa me wĩra-inĩ ndagĩka ĩno niĩ ciana cioka December 24 na 25 nyonaga ngari cioka ciangora ona no ko ngũgĩrĩte ng'ombe rĩ ukona mwana ndangĩgũthigaithĩria ngari-inĩ akarũgama kauma nja akeraga my dear wake this is my teacher uyu ari mwarimu wakwa ciana ikero this was my teacher was he bright he was doing very well tondu aingĩ mekire mathabu so reke tũke atĩ na thirikari twĩcirie wega na collaboration yoneke kuma mĩena yothe na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gĩthomo tondu no gĩthomo gĩthũkia no mahe namba niĩ ngoragwo Komo itũra no currently ndĩ handũ ndateithia tagwo Tania harĩa kĩrĩa gĩceria nĩ hau igũrũ on your way to Magadi namba yakwa nĩ 0723
208 993 0723 208 993 Nego na Dorcas. Yes. Na niĩ njugire thomithagia college ya rimu ĩtagwo Kamoja Teachers College. I'm also an education consultant. Ni advisaga nginya ciana maũndũ ma careers, guidance and counseling, mentorship programs, especially twahinga na nga rescue arĩa othe ciana igĩte mahuci gĩthoma na ngama encourage macoke cukuru mathome matuĩke a better person in future. So generally outside teaching uguo niguo njekaga na namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 033 600. Yes. Asanteni sana. Twakena muno. Uthi na mbere na kuruta wĩra ũcio mwega. Na hae kaũndũ itũngĩariganĩrwo. Special cases. Yes. Reke ciana icio iteithio nigetha cigwe nĩ part and parcel of the community. Tarĩu nĩcio ndĩradinda nacio. Okay. Especially autism, ndona harĩ ũndũ mwerũ mũno. Na rĩu ũmũthĩ I have come to appreciate them the way they are. Okay. Fearfully and wonderfully made in the image of God. Yeah. And they're able differently. Everybody differently. That's the best term. Ngatho nĩ gũtũririkania ũndũ ũcio. Asante sana. Asante sana. Muthi wega na mũrathimo. Mũreri wa Kameme TV tũgakĩaria ciĩgiĩ arimũ na tũtigũtirĩra hau tũthiĩ na mbere na nderetio harĩa ũnyitaga itemi ũngĩhota gũkorwo ũkĩgacĩrithia mũtũrĩre wa thukuru ĩyo kana nĩ mwarimũ ũrĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria tondũ nĩ tũteithĩtio na njĩra itiganĩte ona thirikari ĩgĩplayaga part yayo ona ithuĩ harĩa tũngĩhota kũnyita itemi twakinyita itemi nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgacĩrithia status ya gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ririkana gĩthomo gĩathũka nĩ ithuĩ twathũkĩrwo nĩ maũndũ, kĩagĩra nĩ ithuĩ twagacĩrio nĩ maũndũ. Tũgĩkinyia hau twende gĩkwĩria ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru kana oral health. Hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũtumia rĩrĩa oha nda kana a pregnant woman. Dr. Clara haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake ndũkae kũnyeganywo na mũtambo tũracokerio thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kameme na Kameme TV tokenyitirira mweri 11 October turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikarigithio ni Ediga Thengi, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithakawa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debule. Hoigirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogre ticket kuhitokira star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfun. Jumamothi mweri 11 October tushemaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gadgets Roiro kurigania na Spa Mall. We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi.
Tumefungulia Maisha Magic Plus on GoTV Value, Channel 3. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nä twagicokereria na Ngai nä mwega ageni akwa marä o na ithuĩ tondũ ngwĩraga cia gĩthomo itingĩthira na twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo collaboration nĩ gũkoragwo na angles nyingĩ mũno tũkoragwo tũgĩkĩrora mũno hakinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ na mũrutwo na Mr. Ng'ang'a atũririkania ũndũ wa bata mũno wa andũ megwĩtwo special children no nĩ tũrona Ereno kwĩna ciana nyingĩ mũno nĩ iracererwo nĩ makinya mao uria magwo ni gukinyukia twitaga milestones na especially kwaria mukoigo mwana ucio ena miaka kuringana na uria no of course the juice na ni tofauti no hi Dorcas ni mura experience ciana cie different especially Ereno ya technology ikoneka ni murareherwo mwana okay mwana ena miaka ni magwo ni kwaria nigo ni guthoma no ndarahota yes kwina challenge yo especially with the millennials na Gen Z ya kwira Gen Z na millennials ni ndu maundu ni maingihire muno airitu aira ni marehirwo mbeca nyingi ni magire no kerire kiroko athie tutiga mwahingurira ciana TV cionage ru mwana ke guti mundu akumwariria ni akona TV kwoka scenes cia haro akang'ang'ana na haro na shooting na toy set wa marugurira ni cia kuratha na mundu akwaraniria nake rwa kwa mwana ucio ni agea na some delayed milestones nike turuga atiri mareko mathi cukuru tondu thiini wa cukuru ri kwina kitureta communication and collaboration mauta wira mari othe gakuruini in their group ona tu nini magakia ndoro umwe wa kurehe mai uria ungi gakia ndoro agakiania magathondeka makarol magathondeka numbers magathondeka mwarimu wao uria hana makamumba mwarimu uria hana in the process akahota kwaria so technology ni rama affect muno tondu mwana ucio atire nyumba wika arera anengagirwo thimu arera aregagirirwo game one game so na kama affect on the other side akaremwo ni kwaria tondu arakiaria kiuga atia tugicoka tukihikaria muno tauni-ini ti kwenda tukihikaria tondu riu ukoraga estate yanyu kana gaku ni kamwe uronge nake gake ni kamwe ugakuaga na ngari ugatwara cukuru kana okorwo tiga uthiaga nako ni tene twathiaga hamwe twathiaga tukigaga mahuti bara-ini nigetha your neighbors menya ari mbere ange ni mahitukire tugoka ituri school dire tukaria Juma na Sundays tugathaka biro nginya waigua mamu wanyu aria kana aria niguo aririkanaga niguma muhagere hindi guthe na problems ta ici tondu ciana ciakoragwo ire nyingi twahuaga mirori tugeta tukarithie tukahua mirori tugeta tugicoka cukuru riu na gaku we wika na house girl nyumba wakiuga ti kwenda but ngwiciana hau no muturiro kinyite then twakoragwo ciana nyingi 10 na kindu gaka ngiwa ni